na marikome gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukĩbia na gatheti ya Gĩthweri, gatheti ya Taifa Leo gũkũ bũrũri-inĩ mane mamwe ma maũndũ marĩa mahetwo wari. Hila hii ndani ya KPLC sasa ikomeshwe. Changamoto katika sekta za elimu zishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Kaunti ya Kilifi yasifu sako kwa kuinua wakazi kiuchumi na kijamii. Kaunti ya anza kusafisha maji kwa ajili ya matumizi shuleni Lamu. Pombe, magari kati ya bidhaa zinazopigwa mnada na KRA. Wakenya kuingia bugani Bwerere. Wajane wamtaka waziri atoe taarifa kuhusiana na vifo Murang'a. Kaunti ya Zimwa kuongeza ada za ardhi maradufu Nakuru. Katibu ataka wazazi kusaidia kuzima ghasia na mioto shuleni. Kiini cha uhasama kati ya magavana na manaibu wao. Juhudi za viwanda vidogo vya majani chai kuwa huru zaanza kufaulu. KCSE. Walimu wakuu wataka simu zifungwe. Mtego wa Rais Ruto ulivyomnasa Rigathi eneo la Mlima Kenya. Kitendawili cha Ikulu kutumia bilioni 4 nje ya bajeti bila kufichuliwa. CBC. Vitabu vipya tayari hapo Januari. Kiambu. Simanzi diwani mteule akiaga dunia ajalini. Bila mageuzi ya sheria, kura ya 2027 itatatiza wataalamu. Uhoro hetu aria gatheti eno andikitwo uhoro wa Rigathi Gachagua na koiga nimeachia Mungu. Gachagua amua ucio niguo uhoro ria wikitwo gatheti eno mbere, hagekirwo mbica ya deputy president na hakandikwo nimeachia Mungu. Usaliti. Wandani wa naibu wa rais wa juta kutofuata ushauri wa Uhuru Kenyatta, huku wanasiasa wanaompinga wakisema lazima wamng'oe uongozini kabla ya mwaka huu kuisha. Gachagua asema hata ikiwa rais hatatimiza ahadi ya kutomtesa alivyomwahidi mnamo 2022, Mungu atampigania. Haya, Maria Magathitiini iria dena shiride na gatheti thatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Gatheti nina tarĩria ũrĩa thingira wa iregi na ministry ya interior nĩ kũratuĩka ministry icio cierĩ kana honge icio cierĩ cia gĩthirikari nĩ ciahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 4 ĩrĩa ĩtagwo secret spending kana mbeca iria itahĩtũkĩtio thĩinĩ wa budget. Na gatheti nĩ roiga atĩ gũtiũĩkaine wega mbeca ici nĩ maũndũ marĩkũ ciaroririo, gũtiũĩkaine ũrĩa ciekire. Mbeca nĩ gwĩtio cietĩtio ikerwo atĩ irathiĩ maũndũ-inĩ ma kĩbũrũri na maũndũ ma kĩũgitĩri. Yes, gatiba rungu rwa article 223 nĩ ĩtĩkĩrĩtie mbeca ta ici gũkorwo ikĩhũthĩrwo itarĩ budget-inĩ. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokaga kũrehe maũndũ ma mathĩna maingĩ na maũndũ matarĩ na anja. No mũno ningĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa mbeca kũhũthĩrwo itarĩ budget-inĩ gĩkoragwo kĩigĩirwo maũndũ marĩa metagwo ma hinahi. Kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩũka ta hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ kwagĩa kĩndũ ta gĩthingithia, kĩũndũ gĩtabangĩirwo, maũndũ ma hinahi, maũndũ ma disaster. Maũndũ ta macio no makoragwo maigĩirwo mahũthĩro ta maya ma hinahi. No gatheti nĩ roiga State House Ministry ya Interior cietirie makĩria ma ciringi bilioni 4 maũndũ ta maya ma mbeca itarĩ budget-inĩ. Honge ciothe cia gĩthirikari cietĩtie makĩria ma ciringi bilioni 30. Gatheti ya People Day rũgano rwa page 1. Ruto men set to reap from DP's misfortunes. Gatheti nĩ ramũrĩka ĩkoiga andũ arĩa mekũgunĩka mũno na aya nĩ aruna hakuhĩ ya President William Ruto arĩa mekũgunĩka na njĩra nene kũngĩkinyanĩra ndeto ĩno ya kũhagũrwo kwa Deputy President Gathwa Gachagua nĩ gũkinyanĩra. Gatheti ũyũ ĩratwĩra ũhoro wa kũhagũrwo gwa Gachagua ũyũ ti ũhoro atĩ kana nĩ ũgwĩkĩka, ũyũ nĩ ũhoro ũbangĩtwo. Kĩũria kĩrĩa twĩ nakĩo nĩrĩ, tondũ maũndũ mothe nĩ mabangĩtwo na makarĩkĩrĩra. Ndeto nĩ iroiga Gachagua kahinda-inĩ ga ciumia ciũkĩte egũkorwo atwarithĩtio gũtwarithio, egũkorwo omborithĩtio kũmborithio. Andũ amwe thirikari nĩ maroiga ndagĩkinyia thigũkũ ya Christmas arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President. Koguo maũndũ maya mothe makomamũrithia nĩ makinyanĩire, no nĩ arĩkũ mekũgunĩka. Gatheti ĩyo nĩ ĩramũrĩka Minister wa Interior Kithure Kindiki kũratuĩka Gachagua hamũrithio, mũndũ ũgũkorwo akĩneo gĩtĩ kĩa Deputy President nĩ Kindiki. Na maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kwĩonania
tondu kiriki ni akoretwo akiyukio na korwa kiariririo na njira teno ne MPs gicundu kia Mount Kenya ukio kuguneka ne Ndindi Nyoro ni kunatuika ne gutua majority leader ne gutua mutongoria wa aria ingikuria bunge majority leader thaicio gure Kimani Ichung'wa we guthieko gatheti ni roiga we ne gukorwo agithie gutuika minister wa interior koguo aya ne andu meguikorwo makiguneka muno na nikio hihi makiri muharine wa mbere wa gutindika Gachagua ni aragwetete akoiga ndoma maramutindika nigetha kiundu giki giothe kihukanio kiu giothe gikorwo ni gikumaguna gatheti ya People Daily niguo irauga eroiga maundu macio mothe niguo makibangitwo gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 gatheti ni rathi nambe na kuhithirania maundu megie uneani wa kiaro kia ndege kuri kambuni o hindi kambuni itagwo ya Adani ndeto ici ne ndeto ironeka ni ciabangitwo ro kabere no gatheti no ikaria maundu ma kiriga tondu thirikari ni ekithitie kiria gitagwo feasibility studies thirikari ni ekite uthuthuria wega na magugekwo studies igiri nigetha kumenyekana ni deal iriku ingikorwo njega kuri bururi wa Kenya maundu-ini maya ma kiaro kia ndege kia JKIA gukariga tondu Adani hari maundu maria mothe mekitwo uthuthuria deal yao yari goro na makiria ma ciringi bilioni 27 ni wirenda kugura kindu kana ni kindu urenda kugura ni wacaria kindu kuria kingikorwo kina deal ria njega muno kuri we wacoka wanengerwo deal ina goro na makiria ma ciringi bilioni 27 wacoka o acio maroneka mena goro na deal yao na ndironeka njega ta aria angi maigirire deal ci metha-ini wamanengera deal teno na muno makiria go ni kuroneka giki kiundu kia Adani ne gutindikwo kiratindikwo biu tondu na Adani no yacokire kugitirwo na njira nene gutikage kambuni ingi iguka kurehe kindu kingioneka kari gia gucindana na kambuni no ya Adani koguo gatheti ni ratariria maundu magikoretwo magitwarithio na njira hana tari ya thiri gutigirira ati kambuni ino ya Adani ne aneyo maundu maya mothe megi kiaro kia ndege kia JKIA no ririkane to kiaro kia ndege kambuni ya Adani maranengererwo maundu mangi kana deals thiini wa energy sector atuga kwina deals inya na maundu macio mothe nimo me gatheti-ini rucini rwa mothe no nyambiririe na kurikiria ndeto toria irataririo ni gatheti ino ya Daily Nation Ere ni kumbukete ati thingira wa iregina Ministry ya Interior ni ciahũthĩrĩte makiria ma ciringi bilioni 3.8 mbeca itarĩ budget-ini na maya nĩ maũndũ mekĩkire mwaka-inĩ wa kĩmbeca ũrĩa wathirĩre June 30 na thĩna nĩ atĩ mbeca ici ona itiũĩkaine wega ũrĩa ciahũthĩkire gũtirĩ gwatarĩrio wega na njĩra ĩngĩkorwo nĩ ya gũtaũkĩka ũrĩa mbeca ici ciathire kũhũthĩrwo. Controller wa budget Margaret Nyakango nĩ ahithũranĩtie atĩ nĩ aregire kũhĩtũkia mbeca ici imwe iria ciĩtĩtio kũrĩa thingira-inĩ wa iregina Ministry ya Interior na ici nĩ mbeca mendaga ikorwo ikĩhĩtũkio nja wa budget. State House yetirie ciringi bilioni 2.8 na hĩndĩ ĩyo mbeca cietagio gũkerwo atĩ nĩ mbeca irenda ihũthĩrwo na maũndũ ma gĩthirikari na imwe ikerwo atĩ irenda ihũthĩrwo na maũndũ megiĩ ũgitĩri na controller wa budget ona kũrĩ ũguo nĩ aregire kũhĩtũkia mbeca icio ciothe cietĩtio no nĩ acokire kũhĩtũkia ciringi bilioni 1.2 o mũthenya oro ũcio koguo nĩ mbeca cietĩtio mũthenya ũmwe o mũthenya oro ũcio nayo Ministry ya Interior nayo nĩ acokire kuga enengerwo haraka ciringi bilioni 3.1 onao nĩ moigaga atĩ nĩ mbeca igũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri na wabici ya Nyakango nĩ acokire kuga kũhĩtũkia ciringi icio bilioni 3.1 macokire kũhĩtũkia ciringi bilioni 2.6 nĩma honge cia gĩthirikari no ihũthĩre mbeca ona mbeca icio itarĩ thĩinĩ wa budget no ngathĩti nĩ ũrauga mahũthĩro ta maya makoragwo me ma hĩndĩ ya emergency hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩũndũ ta hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo kwĩna mĩtino ta ya mĩiyũro kĩũndũ kĩa hi na hi mbeca ta ici nĩ cia kũhũthĩka na maũndũ ta macio yani maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka atĩ no ahote kũmabangĩra maũndũ marĩa ũtangĩhota kũmenya nĩ megwĩkĩka maũndũ macio nĩmo metagĩrio mbeca ici iria itarĩ thĩinĩ wa budget. Oho mbeca ta ici ingĩhũthĩka no nginya ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩtwarwo mbunge nĩgetha mahũthĩro macio makorwo makĩiyũkio nĩ mbunge na maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩka mĩeri 2 kuma mbeca icio ihũthĩrwo mĩeri 2 ĩtaninũkĩtwo no na gũtarĩ ũguo thirikari ndĩngĩhũthĩra makĩria ma 10% ya budget ĩrĩa yahĩtũkĩtio tondũ maya nĩ maũndũ mangĩonania mĩtaratara ĩtakinyanĩire ya kĩbudget atĩ mbeca no ciĩtio makĩria ma gĩkĩro gĩa 10% kĩa budget ĩrĩa yahĩtũkĩtio. Mahũthĩro maya ma mbeca itarĩ budget-inĩ nĩ maũndũ hĩndĩ ciothe marehaga ciũria nene nĩ ũkũririkana gwatuĩkaga thirikari ya Uhuru Kenyatta atĩ nĩ yahũthĩrĩte ciringi ta bilioni 15 hĩndĩ ĩrĩa twatigarĩtie hanini tũgũrore ithurano-inĩ na mbeca ici imwe gũtuĩkaga atĩ nĩcio ciathiĩte kũrĩha kambuni ĩtagwo Helios. Ĩno nĩ kambuni yarĩhĩtwo thĩinĩ wa deal yacokete kũgĩa na ngucanio hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga atĩ thirikari nĩ kũgũra yagũraga shares cia kambuni ya ũtungata wa thimũ ya Telcom kuma kũrĩ kambuni ĩno ya Helios. Mwaka wa 2023-24
thirikari ya William Ruto oho nĩ acokire kũhũthĩra ciringi birioni 19 ici nĩ mbeca onacio ciahũthĩrirwo nja wa budget gaka nĩ kaũndũ MPs macokire kũhĩtũkia hĩndĩ ya supplementary budget budget ya njoherera ya mweri wa November na mweri wa June tũgĩtaranĩria mbeca ciothe thirikari ya William Ruto yetĩtie ciringi makĩria ma birioni 30 ici nĩ mbeca cietagwo itarĩ thĩinĩ wa budget gũtirĩ na maũndũ magwetetwo nĩ Nyakang'o atĩ nĩmo mangĩcoka kwĩrwo atĩ nĩmo macokire kũrorerio mbeca ici ũguo ngathĩti ĩno rauga ici nĩ mbeca ciatirio no mbeca icio na cianeanwo gũtiũĩkaine wega kũrĩa mbeca ici ciathire gũtiũĩkaine mbeca ici ciahũthĩrirwo na njĩra ĩhana atĩa oho hĩndĩ ĩyo nogo nĩge State House yacokete gwĩtia mbeca makĩria cia thabarĩ cia President William Ruto hĩndĩ ĩyo President nĩ acokire gũthiĩ Ghana agĩcoka gũthiĩ Guinea Bissau kuma April 2 nginyagia April 6 thabarĩ ĩno nĩ wĩra mathiĩte na Musalia Mudavadi acoka gũkũ bũrũri-inĩ thutha oima Ghana thutha wa thikũ inya ningĩ President agĩthiĩ mĩario na President wĩtagwo Omaro Sissoco ũguo President oima Ghana ndahurũkire acokire gũthiĩ Guinea Bissau agĩcoka gũthiĩ thabarĩ ingĩ kĩhĩri iria iratario nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ acokire gũthiĩ na mũthabara munene uyu ni muthafara wari hamwe nake Josephat na Noka Dandwale ari muthafara-ini ucio maundu mau mothe ni maundu maratarĩrio no muno ngathĩti ni ratarĩria uria ciringi ta birioni 4 ciahũthĩrirwo ni Ministry of Interior na State House na mbeca ici tiarĩ thĩinĩ wa budget rĩu gũtirĩ thiri iho maundu maya ti hitho Deputy President Gatonye Gachagua nĩ mũndũ mwĩhĩtĩre nĩ mũndũ mũhatĩrĩrie o nĩ kũroneka atĩ mĩbango ya kũmaingatithia na kũmũrutũrũra thirikari-inĩ rĩu ona ndĩnahithwo nĩ maũndũ mararĩrĩrio maitho-inĩ ma mũingĩ o ta ũrĩa mbara ciake na President William Ruto o nacio itarahithĩka mũthenya wa ira Gachagua nĩ ararĩ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Thika na arathiaga kwaria akĩra President William Ruto athiĩ kahora mĩbango-inĩ ĩrĩa ĩho ya kũmũhagũra na aroiga atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mathũire mũndũ ũtarĩ ngatho ona nĩ mathũire mũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ mũkunyanĩri Deputy President ndanarĩa ciugo akiaria gaka nĩ kaũndũ karonania mbara yake na President William Ruto no ĩrathiĩ na mbere na kũhiũha Gachagua nĩ arerĩte President Ruto atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ megũkinya handũ mate mwĩhoko nake na mate mwĩhoko nake kaimana angĩkorwo mĩbango ĩno ya kũmũhagũra nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkinyanĩrio na Gachagua nĩ anerĩte President atige gũcokia maũndũ marĩa matũire ho megiĩ siasa cia ũkunyanĩri gũkũ bũrũri-inĩ Gachagua nĩ ararĩkanĩtie President Ruto atĩ nĩ ũrĩ we mwene nĩwe wagunĩkĩte mũno na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũkorwo gĩtiendete siasa cia ũkunyanĩri na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya matiendete siasa cia kuonania wagi wa ngatho andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩo maheire William Ruto kura iria nyingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo makĩrega gũthikĩrĩria mwana wa Uhuru Kenyatta ũrĩa nake warũgamĩtie Raila Odinga andũ mekĩte ũguo nĩ kũigua atarĩ wega kwaga kũhingia kĩrĩko thutha wa William Ruto kũnyita mbaru Uhuru Kenyatta kahinda-inĩ ka mĩaka 10 koguo andũ nĩ monire karĩ gũkunyanĩrwo arakunyanĩrwo na andũ magĩkararia ũgĩ ũcio warĩ ho wa Uhuru Kenyatta magĩthiĩ gwa Gachagua magĩthiĩ kwa William Ruto Gachagua gaka nĩ kaũndũ karĩa aragwetaga akoiga kĩũndũ kĩu kĩarĩ ho no kĩo gĩgũcoka angĩkorwo ndeto ĩno ya kũmũhagũra nĩ gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtindĩkwo ũndũ ũyũ ngathĩti ĩno rĩga Gachagua araragia horo waguo akĩra President atĩ angĩkorwo gĩcigo kĩa Mount Kenya kana angĩkorwo me mahĩtia manene na gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtiohagĩra mahĩtia ta maya ma ũkunyanĩri Gachagua nĩ aroiga atĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo me mabata mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo na koiga kwagũrwo gwake thaa icio ũguo tiguo ũndũ ũrĩa ũngĩrwo nĩ ũndũ mũhiũ no he ũndũ ũngĩ aroigĩte Gachagua nĩ aroigĩte atĩ President Ruto nĩ oigĩte na koiga na mwĩhĩtwo atĩ ndakareka deputy wake agererio mathĩna na kĩnyararo ta kĩrĩa we agereirio nĩ Uhuru Kenyatta na koiga atĩ President nĩ abatiĩ gũkĩoneka akĩhingia kĩĩranĩro gĩkĩ gĩake ona angĩga kũhingia maũndũ marĩa mangĩ ahingie gĩkĩ kĩrĩa gĩgũgĩkorwo gĩkĩonwo nĩ andũ tondũ gĩkĩ gĩtirabatara maũndũ maingĩ no kaũndũ kahũthũ Gachagua nĩ aroiga atĩ andũ amwe marenda kĩama kĩa UDA gĩatukane ona nĩ andũ matarĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ no ndeto ici igĩthiĩ na mbere na kwĩha Cleophas Malala ũrĩa wĩrĩga kũingatithio kĩama-inĩ kĩa UDA na ingatithĩtio gũgĩtuĩka atĩ nĩ mũruna wa Gachagua nĩ aroiga atĩ Junet Mohamed mena Peter Kanuma atĩ nĩo mahetwo wĩra wa gũtwara motion ya kũhagũra Deputy President Rigathi wa Gachagua kũrĩa bunge Malala nĩ arera President ehũge mũno tondũ no akorwo akĩgwa mũtego-inĩ mũnene na koiga no hakorwo hena mũbango wa kwenyenya President na njĩra ya kũmwehereria andũ arĩa mamũhete hinya na koiga aya marahagũra Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria macoke mabangĩre President ũndũ oro toyo marabangĩra Gachagua Junet orio kiuria gĩkĩ nĩ ngathĩti ĩno ona ndanarega no kuga aroigĩte atĩ nĩ kĩhoto gĩake ta MP wa Suna kũrehe ndereti ta ĩno ya kũhagũra Deputy President na Junet nĩ aroigĩte atĩ motion ĩno ya kũingatithia Gachagua aramĩtĩte secret weapon yake nĩ thiri yake na aroiga atĩ nĩ egũkorwo akĩmĩtemania kũrĩa bunge ihinda-inĩ o rĩothe ihinda rĩrĩa angĩona nĩrĩo rĩagĩrĩire gathani wa Mũcomba mena Karũngũ wa Thang'wa nao nĩ maroiga atĩ motion ĩno ndĩngĩkinya kũrĩa bunge ĩtaiyũkĩtio nĩ President William Ruto na nĩguo mũtingĩthiĩ kwehereria President deputy wake oro ũguo no nginya ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩkwo
kana githie na mbere ina ndathimi cia president wa mucoba ni aroiga nikiha ati riu aria me githuri-ini kia president na aria maraiguo muno na aria marabangira Gachagua no andu aria matendaga kuigua uhoro wa Kenya kwanza na ndeto ici githie na mbere na guthuka gwatuika maundu maya mothe ni jemo ya President William Ruto maundu maya matingikika atoe koguo angigiko ni marathie na mbere na ni akirite maya ni maundu arikitie kuyukia ndeto ici ni irataririo ni ngatheti ino ya Daily Nation githi kurekereria na ngatheti ino governor wa Central Bank etagwo Kamau Tuge ni atanyitwo gukorwo agikinya mbere ya kamiti ya bunge ya kigina na atanyitwo guthie gutariria uria kambuni ya Germany ya hairwo tenda ya makiria ma ciringi bilioni 14 no tenda ya gucabithia mbeca guko bururi-ini kamiti ya bunge ni rega ndeto ici ciothe ni ibati gukorwo igitemanio muingi-ini tondu ici ni ndeto ikoretwo ikihana kaihithania CBK ni makoretwo makiuga maundu maya ati ni process ile tatindaga igitemanio muingi-ini CBK uria makoretwo makiuga ati mahaire kambuni ino ya Germany tenda ino ya gucabithia mbeca tondu kambuni itu irutite wira uyu kambuni itagwo Deraru ya kuria Ngeretha ati ni yahingire mihango yayo guku Nairobi kamiti ino ya bunge irenda maratathi mothe megi ngirimiti ino ya ucabithia wa mbeca na kuratuika ino ni ngirimiti ya miaka 5 turi hau KRA ni kuratuika irorete kuhurira indo cia mamilioni ma mbeca ngengere na ene ni marero indo ciao ni ikwendio kahinda-ini ka mweri umwe ukite maga gucigira indo ici kuratuika cigitwo thiini wa warehouse ya KRA na ni kuratuika ni hamwe na indo nyingi cia mamilioni ma mbeca kwina mathanduku kana hituge katoni ta 3,000 cia njohi njohi imwe ni njohi cia goro muno kwina ngari kwina irio kwina indo cia nyumba kwina furniture indo nyingi muno iria kuratuika ni ikuhurirwo ngengere na indo imwe kuratuika ciaroragio bururi-ini wa South Sudan ni marero macigire kahinda-ini ka mweri umwe kana ikorwo ikihurwo ngengere kuria gwa KRA ni nguka nigetha tuthie na mbere na kurora maria me ngatheti-ini ririkana ha hena muthako uria wicaguragira box gatagati kemwe na ithathatũ rahinya *496#. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Mitino ya varavara niongererekete na gikiro kinene andu magate mioyo na angi makoja nikio Petans Driving School o hamwe na Petans Usalama Foundation turi na on ground training kuri matarava APSV bodaboda SACCOS kana ikundi ngurani tukamavundithia soft skills iria irogore irie kuhukia mitino ya varavara ta defensive driving, traffic act orientation, road discipline na emergency response. Tucherere Nairobi Capital House Kasarani kurigania na Equity, Santon, Mweki, Ruai, Utawala, Kayole, Zimmerman, Kahawa West, Githurai 44 na Koge Koige. Thimone 0705050504. Our digital enrollment platform ne *483*4#. Ne vinashara na dakika 53. Cascade Institute of Hospitality ayane joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nimanyitanire na global partners ta Kuzon Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Kuzon Corporation ne yake mafurori na niyo matogoreti hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi nabere tuhulire thimu 0703 777 na no tusherere Cascade Plaza Thika Town. Togo tuejo Kayukamo igi tugethathaura magatheti. Aya, riu gacoka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini rwa umuthi. Ino ni ngatheti ya People Daily. Gatheti ino raiga riu ndeto ciothe cia kũgũrwo kwa Deputy President Gathwa Gachagua. Ino ti thiri iho, uyu ni mubango wiho na mubango ukinyanirio na mubango uyu ni urarĩrĩrio ũtheri-inĩ nĩ abithaa gĩthirikari. No nĩ arĩ kũmekũgunĩka mũno gũgĩcoka gũtuĩka atĩ Gachagua nĩ akinyithio nja. Gatheti ino raiga andũ atatũ nĩo megũgĩkorwo makĩgunĩka na njĩra ĩrĩa nene. Minister wa Interior Kithure Kindiki nĩwe ũgũgĩkorwo akĩgunĩka wa mbere, na ningĩ hano haragwetwo Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ na mũmbunge wa Gĩkũyũ wĩtagwo Kimani wa Ichung'wa. Ndũmĩrĩri cia thirikari cia thĩinĩ mũno nĩ iroiga atĩ kũingatithio gwa Gachagua ti ũhoro wa kana ũyũ nĩ ũndũ wĩho, nĩ ũhoro wa nĩrĩ.
ni when ni horo wa niri maundu maya ma Gachagua magaikorwo magikinyanira ogwo Gachagua cirereirwo na cira wake ugathira biu ni ihinda rietereirwo rikinye maundu ma kumuingatithia maicoke gutuika ni megutumanio kuria bunge MPs agiciokia Mount Kenya matongoretwo ni Kimani wa Icung'wa kuratuika ati ni matindikite president muno marenda president akorwo akiyukia ndeto ino na ndeto ino twarithio buruguto na MPs agiciokia Mount Kenya marenda Gachagua ndagana kinyio na kugithie muno mweri wa February ndakana kinye kana ndukana kinye wabici-ini Gachagua ni agwetete kaundu gaka oro nake akoiga ati thu ciake cia giutati icio iratindika ndeto ino ni cirenda ndeto ino ikinyanire nigetha ici thu ciake ikorwo ikiguna giciaca Gachagua koguo no igaga aria maramuingatithia ni andu aria marona angiehera kana angiingatithio no makorwo mena uguni munene wa giciaca na gaka ni kaundu ngatheti ino iramurika neko na kaundu gaka niguo karathie na mbere na oguo kuratuika undu uyu ngikinyanira kana nigetha ukinyanire andu ni mahetwo wira na mahetwo wira wa kwaka Kindiki maguta gicigo-ini kia Mount Kenya arendwo acameta uke koguo kuri andu mahetwo wira wa gutigirira ati ni yukio ni andu gicigo kia Mount Kenya thengia wa ateti aria mararuta wira uyu andiki a nenda ni mahetwo wira na ni mahetwo mbeca nyingi muno uyu ni wira wa gutigirira Kindiki ni yukio ni andu gicigo kia Mount Kenya oguo Kindiki ni arakorwo kana ni guikorwo akiariririo na njira njege ni andiki a nenda na ni ukuigwa andiki a nenda hindi ciothe makiaria uru wa Gachagua na makiaria uru wa Gachagua ni mariaragia wega wa Kindiki na ndeto ici ni kuratuika ati ona nigetha ithie na mbere ciyukitio ona hunjie ni maigiririo kiundu giki giothe uguo siasa cia Kindiki ona ni igutwarwo makanitha-ini na njira nene ririkana President William Ruto niwe kuhuthira kanitha na njira teno kampeni nene yake ya mwaka wa 2022 yekirwo kanitha-ini ona ici cia Kindiki ni igwikorwo igicokio kanitha-ini Kindiki agithie na mbere na kwendio mundu uria urikoragwo akimenererio thiini wa kigongona giki gia kanitha ni Deputy President Kindiki ona ni kuratuika ati tayari ni kuneo giti kia Deputy President kungigicoka gutuika Gachagua ni kuingatithio Icung'wa nake ngatheti ino raiga ni egutuika Minister wa Interior agiko Kindiki ni ekuhera giti giki nigetha athie giti-ini kia Deputy President na kende nyoro ni kuguneka tondu kuria bunge ni ugwituika majority leader no thengia wa Gachagua ni kuratuika ati MPs aria othe makoretwo makimunyita mbaru aya ni mekumirio mana ndeto hana iroiga ati Karungo wa Thang'wa ni mumurike one senator wa Kiambu niwe chairman wa kamiti ya transport thiini wa Senate James Gakuya onake ni amurikitwo niwe chairman wa kamiti ya wonjoria kuria bunge Gathani wa Mushoba akarogwo kamiti-ini itagwo ya CIOC oya othe kuratuika ni megwikorwo makiingatithio kuma kamiti-ini ici ciao koguo Gachagua agithii na mbere na gutindikwo ona aru nake ni megwikorwo magitindikwo nigetha mehererio iti cia bata cia utongoria kuria bunge Icung'wa muthenya wa ira ni arageragia kuhitha ndeto na koiga gutire mubango wi horo wothe wa kuingatithia Gachagua na koiga maundu maya mothe marariririo ni Gachagua akoiga maya no meciria ma Gachagua gutire undu wiho no na Icung'wa agithia na mbere na kuga uguo MPs aria ingi gicigo-ini kia Kenya MPs aria ingi thiini wa muungano wa Kenya Kwanza matinahitha uhoro wa Gachagua kuingatithio uyu ni uhoro maraririria wazi na makawaririria muingi-ini MP wa Kimiriri wetagwo Didmus Barasa we akiariria mucemanio wa giciaca gwake mucii ni aroigite ati ni ambite kuoya break nigetha arumbuye maundu ma gwake kuria gicagi-ini no ni aroigite tayari na ahota gukorwo agitwo ihinda irio o riothe na aroiga etwo ni egukanya guku Nairobi ihenya nigetha akorwo akinyita mbaru maundu ma kuingatithio gwa Gachagua ndeto ingi ni noiga ati Barasa no ni aroigite Gachagua akaria thiguku ya kirithimathi gwake mucii etaraia wa kawaida Icung'wa koiga Gachagua ni kaundu aragweta no getha acoke gutuo na egukuotha no we Icung'wa kiumia githiru no wererete president ati kwinyoka thirikari-ini yake na kera president eribaribe nyokeo iguoko-ini gwake na njira nguhi oigaga mundu uyu aretanyoka akorwo akiingatithio oho Icung'wa akoiga MP oro wothe na kihoto gia gutemania motion ya kugura Deputy President kana afitha o wothe wa thirikari akoiga MP mena kihoto gia gwika uguo na matibati gukorwo magithirikirio ni mundu Gachagua keria TV-ini muthenya wa gatano kiumia githiru nigaga ati MPs amwe aria maramuhura ati niguo yamendeirio no ni oigaga angi mareka uguo ni undu wa uguni wa kimbeca angi ni kurihwo marihitwo na koiga arahurwo ni undu wa kwaria ma turi hau Gachagua ni undu wa kuona ugwati ni acokete kuri andu ake o gicigo-ini giake kia Mount Kenya Gachagua ngatheti ino raiga oete mubango tuirio uhuthiritwo wega ni Raila Odinga hindi ciothe Raila Odinga agititimurwo athiaga imwe kwa imwe muingi-ini na Raila mbere arambaga guteng'era kuria kibira hindi iria wona Raila kibira akiaririria maundu ma giciaca ni hindi iria arona ni atindikitwo na Gachagua kaundu gaka ni kwambiriirie gwika no Gachagua we aragiteng'era gicigo-ini giake kia Mount Kenya oho Gachagua ni undu wa gutinganirio ni MPs ni acokete kuri ma MCA tayari
Kiengei nĩ aroneka nĩ anyitwo mbaru nĩ MCAs kuma Nyeri, Kiambu, Nyandarua o ũndũ ũmwe na Murang'a. Kirinyaga nĩ kũratuĩka nĩkuo kwĩna njatũkano tondũ Anne Waigũrũ nĩ akoretwo arĩ thũ nene ya Gachagua ya gĩsiasa. Waigũrũ nĩ akoretwo agĩciria nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩo gĩtĩ gĩa Gachagua mwaka wa 2027. Koguo MCAs kũrĩa mwena wa Kirinyaga aya nĩ matũkanĩte kũrĩ arĩa me mwena wa Gachagua arĩa angĩ makiri mwana wa gavana wao. Muthenya wa iyo Gachagua nĩ arĩ na MCAs 86 a Kiambu. No ndeto nĩ iroiga atĩ Gachagua no egũgĩcoka kũgĩa na mĩcemanio na MCAs agĩkuma kaunti ingĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na nĩ ũndũ wa gũcemania na ma MCA akiuma Kiambu, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kũratuĩka rĩu onake nĩ amũrĩkĩtwo. Nĩ kũratuĩka atĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa presidency nĩ arahũrĩire Wamatangi thimũ, na nĩ kũratuĩka Wamatangi nĩ araikĩtio ciugo na nĩ arorĩtio gĩtũmi gĩa kũrekereria MCAs mathiĩ kwĩ deputy president nĩaroragio ũraga kũrũmbũiya MCAs aku nĩkĩ gĩtũmi MCAs aku megũthiĩ gũcemania na Gachagua. Andũ a president Ruto nĩ mabangĩte kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kana nĩ mabangĩte kĩũndũ gĩkĩ gĩothe onakĩo gĩa kũgucia MCAs, no mũbango wao wa kiumia gĩthiru nĩ wagire gũkinyanĩra tondũ mũcemanio wa MCAs ũyũ warĩ wa MCAs kuga me thutha wa minister Kidiki. Mũndũ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩagĩrĩire na ngarari nene na MCAs amwe ona handũ wa gũthiĩ mwena wa Kidiki ta ũrĩa matanyĩtwo mathire mwena wa Gachagua. Nĩ kũratuĩka ona mũcemanio ũcio ndwathirire wega nĩ twacokire kũgĩa na ngucanio. MCAs amwe na nĩ moigaga atĩ magĩtwo mũcemanio matiamenyaga marathiĩ merwo moige atĩ mũndũ ũrĩa maranyita mbaru nĩ Kithure Kidiki. Koguo mũcemanio ũcio wagire gũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩu. Mbũtũ ya ODM rĩu nĩ hanyũkĩte gũkũmithia Gachagua. Chairman wa kĩama kĩa ODM wĩtagwo Gladys Wanga agĩũkĩrĩra Gachagua na akamwĩra atige kwarĩrĩra president mohoro-inĩ na atige kuoneka karakũma president William Ruto. Rĩu gũkoneka andũ a ODM rĩu nĩo ateteria nene mũno a president William Ruto. Wanga ona nĩ arera Gachagua arute wĩra wake atigane na kĩrĩa aroigire nĩ mĩnyonyo na atige gũtinda hĩndĩ ciothe akĩra andũ ũhoro wa mathĩna make thĩinĩ wa gĩthirikari. Mbũtũ ĩno ya ODM ĩgokĩrĩra Gachagua nĩ ũndũ wa kwaria na makamwĩra arute wĩra ũrĩa arabatiĩ gũkorwo akĩruta ti kuoneka ka arathiĩ gũthomera president. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ mũbango wa kũnengera kambuni o hĩndĩ ya ndani karo kĩa ndege atĩ nĩ mũbango ũthiĩte mũgarũ na riboti ya mbere ya thirikari. Ona nĩ kũrariga ũrĩa kambuni ĩno ya ndani yacokire gũtuĩka atĩ nĩyo ĩranengerwo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege. Thirikari nĩ yekithĩtie ũthuthuria maita merĩ ĩtagwo feasibility studies, na maya nĩ maũndũ megiĩ mĩbango ĩno ya ũneani wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Riboti ya mbere ya ndeto ĩno nĩ yacokanĩrĩirio nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwa KAA. Nĩ riboti yacokanĩrĩirio nĩ ataaramu. Haha riboti ĩkĩandĩkwo nĩ kũratuĩka nĩ gwekirwo ũthuthuria nĩ ataaramu ĩyo ĩngĩ nayo yekĩtwo nĩ kambuni ĩno ya ndani. No riboti ya ndani nĩ yacokaga kuongerera thogora ũyũ wothe na ciringi birioni 27. KAA makĩandĩka riboti yao mahete wĩra kambuni ĩno ndagweta ya ataaramu ĩtagwo ALG. ALG nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ transport na maũndũ megiĩ infrastructure ta mabarabara na iharo cia ndege. ALG makĩandĩka riboti yao kũratuĩka mandĩkire riboti yarĩ njithĩranu wega, riboti yatarĩrie maũndũ na ĩkamarikĩria. Na ona riboti ya ALG nĩ yonanĩtie mĩtaratara ĩngĩarĩ mĩega na mĩtaratara yarĩ ya raithi kũrĩ Mũkenya. No na kũrĩ ũguo riboti ĩno yao nĩ yacokire gũteanĩrio. Na yateo kambuni ĩno ya ndani nĩo macokire gũtuĩka atĩ ofa yao ĩrĩa yarĩ ya goro makĩria ma ciringi birioni 27 kũratuĩka ofa yao nĩyo yacokire gwĩtĩkĩrwo. Ona rĩu nĩ kũrariga ũrĩa gwathire gũgacoka gũtuĩka atĩ kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩraneo kambuni ĩno ya ndani o rĩrĩa ofa yao ti njĩrĩranu na mũno makĩria ya goro kũrĩ Mũkenya. ALG moigĩte atĩa? ALG moigĩte kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA atĩ ti kĩũru mũno na nĩ moigĩte ona ti ũndũ mũnene ũrabatara gwĩkwo kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege. ALG moigaga atĩ mawĩra marĩa meragwo mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo airport mabatiĩ ona gũkorwo metererio marutwo mweri ĩmwe kwambĩrĩria mweri ĩmwe Julai mwaka wa 2025 tondũ marora gũtirĩ na ũndũ warĩ wa hinahi kĩharo gĩkĩ kĩa ndege no kĩharo kĩna mũtaratara mwega no tũwĩra tũnini kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩega. No mũbango wa ndani kũratuĩka warĩ maũndũ mekwo ihenya tarĩ bata mũhiũ. Koguo ALG moigaga gũtirĩ na ũhoro mũhiũ. Andani mokaga makoiga maũndũ maya mekwo faster. ALG moigĩte ũhoro wa gwaka kĩũmbũkĩro kĩerũ gĩkĩ kĩa ndege runway atĩ ũyũ nĩ ũndũ wahũthagĩra ciringi birioni 211. Adani nao makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũkũhũthĩra ciringi birioni 238. No mũno makĩria LG makiuga ũguo magacoka makoiga kĩharo gĩkĩ maneo ũramati wakĩo kahinda ka mĩaka 30. Oho thirikari ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra Adani ĩgĩcoka kũhingĩrĩria proposal iria ingĩ ciothe na tenda ĩgĩcoka kũneo kambuni ĩno ya Adani. Ũguo ona mendekithia marĩa mekĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari kũhĩtũkĩra kambuni ya LG mendekithia macio mothe magĩteanĩrio. Gũkoneka
Amerika mubango wa gutigirira ati gutiri andu angi mekuhio kiaro kia ndege kia JKIA tiga kambuni ya Adani. Uyu ni mubango wa mbiriirio ro gabere ni kuratwika ati kambuni ino ya LG ona ni yaregaga kuneo maratathi hindi mandika riboti yao kwi maratathi mataneagwo no maratathi maya ngani manengagirwo kambuni ya Adani. Koguo aya mandikire riboti na makiandika riboti yao makiuga he maundu maingi matanahota gukorwo magitetirithia tondu he maratathi kana riboti matanaheo ni ruhonge rwa githirikari maundu macio mothe ni maundu me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.